Makiria ma Arutwo igana rimwe aria marekire kigeranio gia kirathi gia kanana mwaka ucio urathirire nimakugunikite na uteithio wa guthii na mbere na mathomo mao thutha wa thirikari ya Murang'a kuga ni kumarugamirira. Ciana icio ndiroigire ciana cia Murang'a iria ciothe irahitukite wega, so long as umite county ya Murang'a na ni urahita mwana waku ni arahitukite wega kanyita marks ta 300 na kwambata tondu icio nicio matiangi arekirite the marks ciana iria iguthii cukuru icio nene gutiri mwana uteguthii cukuru. Thirikari iyo irahuthirire mutaratara wa guthii kimenyithanagia gicigo itiganite o riria arutwo aria angi maraingirite secondary ati arutwo aria maranyitire marks makiria ma 300 guthii na iguru na matire na uhoti meyumire kiharu-ini gia kiharu niguo magunike na uteithio ucio. Hari ciana itari cia report cukuru, ciana icio igithii ciana ciho ni undu wa ciari yao kuremwo ono muthi ciana icio irio mici. Ngavana Mwangi wa iria ugite ciana nyingi iritari na uhoti ni ithiaga thukuru iria mataretitwo na nikio thirikari yake yukite na mutaratara ucio niguo gutigirira matanya ma ciana icio ni mahinga. Ata nafasi yake ya jiris ya kahuya ya alliance agathie riu gacukuru kau ke mucie na ni ahitukite muno tugithina mbere na gwika uguo ona ciana iriko na bata wa githomo. Aciari hamwe na ciana irigunikite na mutaratara ucio moigite ni makenete kuona matirari na mwihoko uria mangirarikirie mathomo mao. No riu akiuga kabacokere nigetha ageria nyite marks njaga na ageria aranyitite 330 iria waretitwo kahuia no kwa bahati mbaya ri tutikenda hinya ucio ona tukienda muno. Na Philip gavana amesema atachukua watu wenye wako na marks 300. Nilikuwa mimi sina hope ya kwenda kahuia, nilikuwa hata nimeingia day school lakini kwa Philip mimi nataka kuwa accountant. Gavana ucio ugite thirikari yake ina mwihoko ati ni guteithia arutwo acio nginya marikie mathomo mao. Handu-ini Hainoro TV jitagwo Wanjiku wa Kimani.